Reke ndĩũrie atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩmũgeithanagia na guoko? Mũisiraeli nĩageithanagia na guoko, no gwe matageithanagia na guoko? Ti othe. Kũrĩ athuri aitũ a mahoya, ta rĩu ona mangĩũka gũkũ matigũkũgeithia na moko, tondũ rĩu acio mamũrĩirwo wĩra wa mahoya. Rĩu titani niĩ rĩu ndingĩhoya arĩa mekuo, tondũ ithuĩ ahoya aitũ ona kanitha-inĩ nĩ andũ arĩa maumĩte kuma mĩaka 70 80 gũthiĩ na igũrũ, arĩa rĩu matakĩrĩ na maũndũ maingĩ marĩa twĩnamo, matirathĩnio nĩ ciana, matirathĩnio nĩ atumia, ona angĩ matirĩ na bata na atumia, maũndũ ma mĩhĩrĩga ĩyo. Rĩu mahinda mao nĩ kũhoya na gũthaitha. No kũhoya na gũthaitha Ngai. Ta rĩu arĩa rĩu maratũhoera ihinda-inĩ rĩrĩ na arĩa makahingũra kanitha ũcio nĩ andũ a mĩaka kuma 90 na 100 na 107 meho. Uge wa gĩkũrinũ rĩ, kana mũgambo wanyu hĩndĩ ya kanitha ingĩ iria ta rĩu twĩtaga Catholic haha, tũgeta PCA, tũgeta ED, tũgeta kanitha iria ingĩ, nĩ muona ta mũheagwo platform ĩrĩa yagĩrĩire gwakinyĩra nĩ maũndũ ma kũũria ũhoro wĩgiĩ mũgambo wa kanitha makĩria maũndũ megiĩ bũrũri? Tũtiheagwo. Tene nĩguo twaheagwo, tondũ mũthamaki wa mbere Mzee Jomo Kenyatta nĩ